Na muthoni witu wa hikirio ni Jesu. Ndana kwamba kuigwa nginya mundu proposal iria nacio. Okay, okapo iruta guthikagiriria andu. Utokwendia mabuku. Aca. Utokwendia tokoyana mabuku. Na guthie guthikiriria maguta ma sawa. Ara turaririkana andu atukire na kindu. Turaririkana wega muno. Turi arakarua na ona no kuria turi athuri. Kone anake guku tutingira kwariria. Tugera maititi utari wona. Kuria Ngai aturathimite na miaka. Turaire gambuti no turaire maguta. Na kabuguti. Riu ni turirikanaga. No ithuĩ no turathie na mbere tuhoete. Tukihoera andu aria turenda mahike mwaka uyu kana uyu ungi. Rukorwo ri amang. Ritwa ria nguni rira feature muno. Yes, featuring. Ano turi ne ane kanitha ungi njigua guku gitia mabataro mandikitwo karatathi. Alaka. Muthoni wa Wanja, Kameme FM. Wandika muthoni wa digital. Muthoni wa digital. Atiga koe mundu gwitwo muthoni wa Wanja. Gutiko kana mundu ngi uretwo muthoni wa digital. Muthoni wa digital ndi uyu. Mata kuhoerwo mathie kundu kungi. Tutirenda mathie andu angi ri. Tuneane karatathi kau. Mwana witu egera ki egera mundu na ithuĩ tugetagwo ati na andu aria marutaga wĩra nake aeri makorwo nake ndu ũrĩa tũngĩkena tũgĩtumithia ngũ ihanaine tũgĩtumithia ngũ ihanaine aronginya ikorwo ci tofauti na cia egethagwo atĩa na cia gathaia cia kwĩgangara korwo ci tofauti ni na rĩu okorwo wĩ mũthuri ũkinyĩte mĩaka ya gwĩkĩra gĩkobia kĩrĩa kĩa nguo wĩkĩre yes na mũkwanjũ na nguo ciĩna kĩrĩa gũkũ ma beads na mũgathĩ wĩho ũgaũkaga ũkĩte ũguo looking fine and we settle you. Yes, we will eat ourselves to the full. Tukwendie. And from there we will be calling Muthoni wa Wanja wa Kamau. Koja kwina marigitari guku marenda atumia. Kwina mawakiri na guku marenda atumia. O guku guo rona. Uliona nyuia bangi still ona. Safi na mitambo-ini ya Kameme kauka mwingi nigetwo Mam Simon nina nigetwo Katatoke Homoka. A nice tune there. Oh yes, a good tune. Yeah. Na ndimwe no ria riria ndaigua Muthoni ahora rwimbo ru ndaririkana a Bible verse. Yes. In Psalms 56. Muthoni taturorere how Psalms, I think it is 56. I think verse 8 or the other way around. Taraka ni 56 56 I think 8 or the other way around. 58 6 ama 56 8. Aragi horo wa maithori. Ado hari horo wa maithori hau. Kana harari horo wa nduhi. Niwe mathina mothe maria nyonete. Arauga atia? Niwe mathina mothe. Kora githoma way off mic na na mamu anyira akugurire piano. Ari off mic na mamu anyira akugurire fruit. Etagwo fruit kana muturiro. Wa CBC. Ati erauga atia? Niwe mathina mothe maria nyonete. Maithori mothe maria ndanarira niwe uria maigana. Nio mandikite mothe ibuku-ini riaku. Tacokera hau. Cokera ringi. Niwe mathina mothe maria nyonete. Niwe mathina maria mothe nyonete. Maithori mothe maria ndanarira niwe uria maigana. Maithori mothe ndanarira niwe uria maigana. Nio mandikite mothe ibuku-ini riaku. Yameandikwa pahali katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tondu aria maigaga maithori marume mariraga magicokaga nda niwega maikare makimenya maithori ni mandikagwo ona macio macokaga nda magucoka nda hari ona hinya tondu mahota guthio tondu macokaga nda ni tondu wa mathina maria ogerete undu uria wiho ni atiriri is realizing ni realization ya riri ya ati God is concerned. Yes.
God is concerned even when you are going through tribulations. Ugithoma na hau thaburi ungimithoma na hau mbere iguru ri. Muini akoragwo akiaria uhoro wa thu ciake no ria imuhinyiriirie no ria cikaraga igiethaga njira na uria mangiona uria mekumuhukia. And I think maybe it was David who wrote this psalm. Yes. Na akiandika agakiuga mwihoko wakwa wothe we hariwe we he Ngai. Agacoka akauga ni hwaraigwa atiriri we ni uwi menyamariko yakwa unaijua maithori makwa ni umoi ona ni uria maigana na ni umandikaga somewhere. Yes, it is never in vain. Yes. Especially maita maria kana hingo ria yothe turagererio kindu gitagwo thina-ini ni aria tukuruhaine amuku aitu na aria matumenete na aria matunyaraire aria matonaga ta turi andu ni wega nao maikare menyaga atiri na ithuĩ twakaĩra Ngai nĩ arĩ tũiguaga na maithori maitũ anyita. Yes. Kĩrĩro gitũ na mũkayo witũ itingĩũrĩra thĩ tondũ Ngai nĩ araciandĩka handũ. Yes. Yes. Inaandikwa mahali. Nakĩo ngwĩraga ndũgatengere mũno ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ kũguthũkĩra mũndũ wa thĩ. Aca amba warĩrie Ngai mwaranĩrie nake mũria atĩrĩrĩ ni urona. Yes. Maria ndiragerera baba mabataro mako. Yes, because God knows. Yes. God knows. Kai ndatobire in vain. No, ndatobire in vain. It is not in vain. Yes. Leo uyu ni mwandiki wa thaburi na ngwecia ciugo icio irekera ciugo cia Masekeni. Yes. Ate siri ya machozi yangu waijua ni wewe waijua. Thiri ya mathina na maithori maya ndinamo we niwe uwi tondu kwe mathina mangikata ona mundu ndahotaga kumauga ndonge maumbura no ukirire ki. Witane ndorire Ngai ucio wakumbire tondu warora mwena na mwena urarora ukona uthiurukiirio ni thu muthoni tarora hau rugongo by the way tarora kuma tariri tarora kuma verse twathoma verse 8 tarora verse 4 o thaburi oro yo ndihokaga Ngai na ndiguaga guoya niki ni ndimugocaga ni undu wa ciiraniro ciake mundu uria ari o rukungu-ini ri angikinjika atia. Yes. Mundu wa thi tondu ndihokaga Ngai na ngamugoca ni undu wake ni undu wa ciiraniro ciake ni undu wa his promises from the word God. Ngai eranĩire maundu mange maingi muno ni eranĩire maundu maingi na mwandiki wa thaburi thiini wa prophecy ya kirikaniro. That's why he is tondu ni eranĩire nikio amwihokaga wanyita ta ikaikũrũka rĩu tũigua horo wa thu tondu ndĩreciria hena thu hau. Muthenya wothe thu ciakwa igeragia o kũndonyia mathĩna-inĩ waigua rĩu ciciragia o ũrĩa ingĩnjĩka ũru. Tathikĩrĩria thu nĩa thu nĩ andũ anginya marahĩtũkia budget tutaramenya wega atia thu nĩ icio ona matiramenya nĩkĩ ona matiramenya kĩrĩa kĩandĩke hau ona morio makauga atĩ nyamũ nĩ nene mũno mũndũ ũngĩthoma nĩwanyita. Thu nĩ aya matũrengaga magoti matũrengaga mangĩ tũtekwenda na magoti mataracoka gũtũteithia ithuĩ nĩwanyita. Thu nĩ ici ũiguaga atĩ kata ona ũgĩthiĩ na barabara wĩna guoya wĩna hahũ na wĩna kũmaka nĩwanyita. Thu nĩ ici iratũma mĩtũrĩre itũ ĩgaikara ĩritũhĩte. Thu nĩ aya matwĩkagĩrĩra mitego every other time. Ni aya maratuonga gutuonga hakuhĩ rĩu nĩ kũgwa tũragwa. Icio those are the people that the psalmist is talking about. Icio nĩcio ndwangĩra twĩcirĩtie atĩ thũ no ũrĩa atĩ ũgwetereire hau haku kana mũndũ ũriuga atĩ anga ciaku ciathire ciaikũrũkire. It's not like that. Agacoka akongerera akauga atĩa ngwĩciria nĩ tũkĩrĩkĩrĩkia cithiaga keheri-inĩ cikanjoheria. Ithiaga keheri-inĩ cikanjoheria. Ndĩrenda woe mbica ĩyo wega. Tareke tuge rĩu tareke twambe tũthiĩ August House. August House I think we have enemies there of the public. Nĩ mathiaga keheri-inĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ciao ta kamĩtĩ cia budget kamĩtĩ cia health kamĩtĩ iria ingĩ mageka atĩa cikanjoheria cigatuĩria mĩthiĩre yakwa yothe igatuĩria mĩthiĩre yaku yothe mũcara ũheagwo mbia cigana icio nĩ ituĩragia ĩkĩra igoti rĩu hau ciĩrĩgĩrĩire kũnjũraga ciĩrĩgĩrĩire tũthire marithie na Kenya
Aida beregereire aterito tokuka ogwe niguo mwihoko wao na mwiro wao hau ha muico ciherithie Ngai ni undu wa uru wacio riu nirio ihoya ritu tutiraiga maherithio ni undu wa wega wao turaiga maherithio ni undu wa uru wao amen kanitha wothe wandiruge amen ciherithie Ngai ni undu wa uru ucio wao hota andu acio ni uria urakarite mahote na ngikorwo Ngai nduri urarakara kuigana arakara riu rakara okorwo ndurakarite kuigana kuma hau nagithiti ha maithori turikiria hau ha maithori ni uwi mathina mothe maria nyonete maithori mothe maria ndanarira ni uria maigana yes ni umandikite mothe ibuku-ini riaku yarathime ciugo ciake gutwike guo utuko ucio nagithiri tuthia kiurekererio ra wagiri ya riu ni wega asante sana. Yes. Ya lakini inakuanga vile basi tiga no kuria ringi nake muindi ungi nake akiugire akiina baba ndukareke njeterere muno nake Ngai yetereire aconorithie njura ciaku nawe uramwira ndukareke njeterere muno Ngai ithe ndugukiona yes so riu mugakigia na kindu gitagwo gu crash ugucania no indi tugacoka hau tukauga ihinda ria Ngai no rio riagiriru no ni kuri andu aingi statement yo does not hit well. Yes. Yeah. Kore kagage ukari. Na wewe ta muthoni akage indo akije miaka 50 ri. Terere hira ria Ngai ri. Riu uronge murathira oguo. Akugerera gukutiria manji. Reke oko niguo arauga gatonga ri. Ndingage korwo ho. Reke ngaturanira wake no uyu ndiretha. Utonga. Akambiririe gwetha njira cia ngungo iria ngitonga nacio nake arenda athia rungiririo uguo athiite because there are lessons thiini wa hindi rogerete njira-ini ya Ngai gukoragwo na lessons na ndirihe Ngai itikuga ati ni waimwo ndire itikuga ati wi mume asa ndire ya gukorwo ati ni lessons urendo wike atia uthome tondu turerirwo atiriri haha ni muthuri uitagwo Kiura araugire atiriri na nikaugwa cokagira na Ngai gwage kaugo kega muno kana a statement which is very good augaga atiriri with every new level there is a new devil. Yes. Niguo njiguaga akiuga with every new level there is a new devil. Ringi na ringi nake Ngai akuigite hau andi tondu level ria arenda gugutwara ri there is a new devil. Nigetha ugie na tactics no thome na uhige no riu thina witu kaingi na kaingi ni ati tutiendete ugi ucio wa Ngai the wisdom knowledge tutikumienda tutikwenda the truth ona tutiendaga righteousness hakagia na problem hakagia na problem na thina na tugatuika ati ni ithuĩ riu turetwarithĩrĩria na ni ithuĩ riu turetindĩkĩrĩria na ndakwĩrire waima thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo environment ya Ngai you malfunction hingo ciothe hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ we nĩwe ũretongoria we nĩwe ũreyonia njĩra koguo ndũrĩ na ũhoro ũcio wa gwetha Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka eventually you are going to malfunction. It does not matter how long it is going to take but eventually you are going to malfunction. No tondu ithuĩ tũrĩ andũ tũtiũmbĩtwo gukorwo tũtarĩ wega-inĩ wa Ngai no tugini ucio wake grace yake tũmbĩtwo gukoragwo throughout thĩinĩ wa grace yake nĩguo ririkane he kiugo Betty Bayo thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ augaga kĩa bata mũno augaga atĩrĩrĩ na nyendaga mũndũ no wega akĩrore ũndũ ũyũ maũndũ-inĩ mothe in all aspects to kũrora na njĩra ĩmwe augaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũhingũra hana no anyita na mũhe ũ Samueli nĩguo augaga Ngai nĩ arĩ na hinya no anyita amũhingũre hĩndĩ ĩyo ahika anyita hingo ethaga mwana rĩ okorwo arĩ thata Ngai arĩ na hinya wa kũmũhingũra no tondu Ngai arĩ na purpose ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Hana na Elikana matangĩonire ya mwana ũrĩa ũgũciarwo nikio ũndũ ũcio waikarire o atia oro ũguo ndũkuona rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgũgĩtwo Samueli agĩciarirwo na agĩciarwo agĩtuĩka mũnabii warĩ mũnene mũno mahinda-inĩ macio na Samueli ũngĩrora
ekorire ihinda-inĩ rĩarĩ iritũ mũno rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaregaga Ngai outright kũmwĩra tũtigũcoka kwenda gwathwo nĩ Ngai na tũtikwenda gũcoka kwaragĩrio nĩ Ngai, ithuĩ tũrenda gwathagwo nĩ mũtongoria a king ta ndũrĩrĩ iria ingĩ no anyita na ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie Samueli mũno makĩria tondũ akiririe akiona ta rĩwe watuĩka rejected nĩ andũ acio nginya handũ Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka, they have not rejected you, it is me they have rejected the same way ithuĩ twĩkaga and Ngai akĩreka mathiĩ njĩra-inĩ ciao na agĩcoka Samueli akĩrwo haken ũkĩra tene oitĩrĩrie Saũlũ maguta magirie Saũlũ mafuta na Saũlũ hivyo ndivyo alijipata akiwa msamaki wakati ule and you know aliwafinyiria kiasi mpaka ikabidi otoguo jerirwo ne Karusi Karusi ajeria atĩrĩrĩ tutioe gũgaikara ũguo amwe nĩ sawa mũndũ oĩ Ngai yatiga gwari Ngai ndio ndatuheaga ũrĩa rũciũ ũgaikara na there is a lot to learn, especially when it comes to 11th hour teno mũhaka Ngai oke 11th hour ati gutiri ũndũ wa bata tocio wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai wa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka mahinda marĩ mothe gutiri ũndũ wa bata tocio by the way neanaga wĩrute kũneanaga maũndũ maku kwĩ Ngai no ndakũrie thĩna witũ naguo no ũmwe tu ũmũnengeraga gwĩkinya thaa thita ningĩ nĩ ũmwĩtiri ndũĩ na ithuĩ twendaga kĩndũ results cia hau ayo nayo ngenda kĩ twendaga results cia hau rĩu tuona rĩu mũthoni agĩkorwo nĩ arenda thimũ njerũ rĩ tiguo akorwo nĩ arenda thimũ njerũ na akorwo hena Ngai nĩ arakĩmwĩra rĩu ũgĩcokanĩrĩria mbia wĩkete ũgũre rĩngĩ thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũkũmĩona nĩ ũkũmĩona rĩ acoke aringwo kamutaji nĩ one of the politician ekĩre ng'ano gũkũ rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria githĩ ndekuga the head justifies the means ibataize thimũ ndarĩ nayo ndabataraga nayo ndĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ atengatengeria kĩrathimo gĩake atĩ Ngai nĩ weka wega nĩ wandengatengeria na nginya harĩa kĩrathimo gĩakwa kĩrĩ ũguo nĩguo tũkoragwo tondũ kaingĩ maũndũ marĩa maingĩ tũbataraga na twendaga nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũmachieve no nĩ harĩ njĩra ĩmwe tu ĩrĩa tũkiugaga nĩ njĩra yake ya kwĩhoka na gweterera Ngai na kũreka Ngai akũhingĩrie tondũ ndakwĩrire ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ wĩ haha wĩne tauni ya Nairobi no waigire atĩ no nginya tuĩkanĩrie Thika Road to nginya no waigire no nginya tuĩkanĩrie Thika to nginya ona ũngĩkiuma Nyĩrĩ na Ngong'u wambĩte ũgathiĩ nginya Ngong'u ũkoya njĩra ĩrĩa ya Suswa ya maĩ mahiũ ũkambata wathiĩ Mau wathiĩ ũkũrĩa gwĩtagwo Kabaratojo ũkaharũrũkĩra ĩyo ya Turukana ũkĩte ũguo ũkaingĩra Naikuru coka ũthĩrumĩra Nyahururu no bara kwĩra atĩrĩrĩ nĩwona ciana cia Isiraeli na nĩguo ndindaga ngĩkwĩra tondũ wĩ mũkristiano na mũthoni aya no mũkristiano ciana cia Isiraeli rĩ ũngĩrora mabu ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩkoragwo kuma harĩa marĩ ũgũthiĩ harĩa Ngai amatwaraga wĩna maithikiri ũcocerete ũguo maithikiri ũthiaga na kiumia kĩmwe na mathanga maigana wĩna maithikiri na manire mĩaka 40 manegenetie nginya Musa makamwĩra atĩ no twende gũcoka kũu tũkarĩa marenge nĩ tũikarire gũkũ mũno manegenetie nginya Musa akĩmwĩra ũrĩa twĩkire atĩa ũrĩa tũikarĩte hau ko Ngai amatwarire straight rĩ ona matangĩ akĩhoire ng'ombe ndwĩ nĩ mahoete ng'ombe andũ acio rĩrĩa Musa ambĩte gũthiĩ aikara kĩrĩma-inĩ mũno rĩ Harũni na arĩa angĩ makĩra na aca ũguo tiguo tũĩ tũtimenyete gũthiĩ agathiĩ ũguo mũndũ no okorwo nĩ araitĩirwo kũu nĩkĩ nĩ Ngai reke tũmenyera tũgwĩka ta imagine distance ĩyo
that simple distance koguo ri undu uria urenda uhinge to nginya utuike ati umuthi wa hoya umuthi rucio gwike atia uhinge kana tondu we wina deadline ciaku yes riu hana mundu ro hinguraga kibanda gia thukuma wanyita iria ciagurwo ri thukuma iria ciagurwo ri akagura mutu na mbeca icio iria ciatigara ri agaciruga makari ngime akakemarekara utigaru akuna mundu ucio atiri nikiahara riu tugike atia giti mundu aikara kiririkanite there is also the 11th hour no mwaka ngai oke na nä gå kä rä maå ndå marä a tå kiugaga atä rä rä nä kå rä maå ndå marä a tugaga atä no nginya wä ke to nginya weterere tondå no mũhaka wä ke ta rä u ndå ngä tuä ka atä å ikarä te nyå mba tondå atä nä å rahoya ngai akå he nguo njerå weroci wä na nguo ingä wä nacio å ngä kä ra na umagare hau atirä mahoya å rabatara nä gwä kä ra nguo icio wä nacio umagare å thiä å gathå kå me wethe mbeca cia kå gå ra nguo ingä nguo ingä njerå koguo kwä maå ndå tugaga macio hatä å ndå ta nganja no nginya no nginya umeke macio matirabatara kindu gitagwo mahoya you have to do them wanyita ni kuri maundu maria tugaga ati ni marabatara mahoya no kibataraga mahoya ri still you are doing something are you getting doikarete tu hena ndureka mahoya alone ti enough na turariria muthoni musoni ndio hapa ndio tunaongelesha ati ukihoya no nginya hena ndureka wa gutwarithiriria mahoya macio monekane ati uguo urenda ni uguo urahoya niguo urenda ni nya muno kuona muthuri Flat muthoni Flat o uikaraga it's very hard ukoraga andu aingi ku ni mahikanitie no wiki ukorwo wi bacara ku na tumia angi matingenda kuona ukiaria na thuri yao ona wageithio ni muthuri we ruciu mwacamanira maraiga wi thireti riu no nginya umagare mono kiumagara magakena no wacoka rehe your brother nyumba teo mageciria ni muthuri uhana tari muthuri waku magatiga uiru na makurio mukamera arutaga wira na ndege cia Kataro Emirates Emirates okaga ndakamaita maingĩ tondu akorwo maita maingĩ akoragwo kamera akorwo pilot Kano ori hagia tege tike paya padi ari hagia tege kagari getho tia ndaga ndikira hagia ta KBS nigetho ndwa tuike ati ndio komenwo but you have to be doing something tondu ndungituika ati ni urera ngai hinda ni uraigwa tondu hinda ria kinya hinda ni ria kinya ria gutigirira na ni uraigwa ni ukwenda kuhika kana ni ukwenda muthuri kiundu kia muthemba ucio kana wewe mwanake ni urenda muiretu lazima ufanye yenye ufanywa wezi ukakaa kwa nyumba uombe peke yake lazima utoke huku nigetha nake ngai akwira ni uria na worio ni mundu ukenda guthikiriria ni kiaroiga tohoro wa ati no we no ahinge uti mundu ngiariria kana muthoni witu wa hikirio ni Jesu ndana kwamba kuigwa nginya mundu proposal irie nacio ongiyo kabo iruta guthikagiriria tokwendia mabuku tokweana mabuku na guthie guthikiriria maguta ma sawa ara turaririkana ndu atukire na kindu turaririkana wega muno turi arakarua na ona no kuria turi athuri kone anake guku tutingira kwariria tugirira maititi utari wona kuria ngai aturathimite na miaka turaire gambuti na turaire maguta na kabuti riu ni turirikanaga no ithuĩ no turathie na mbere tuhoete tukihoera andu aria turenda mahike mwaka uyu kana uyu ungi rukorwo ri amang ritwa riaku ni rira feature muno featuring ano turi ne kanitha ungi njigua guku gitia mabataro mandikitwo karatathi alaka muthoni wa wanja Kameme FM wandika muthoni wa digital atiga koe mundu gwita muthoni wa wanja gutiko kana mundu ngurenda muthoni wa digital ndi uyu mata kuhoerwo mathie kundu kungi tutirenda mathie andu angiri
tuneane karatathi kau mwana witũ egĩra kĩ egĩre mũndũ na ithuĩ tũgetagwo atĩ na andũ arĩa marutaga wĩra nake aerĩ makorwo nake nĩ ũrĩa tũngĩkena tũgĩtumithia ngũ ihanaine tũgĩtumithia ngũ ihanaine no nginya ikorwo ci tofauti na cia ĩgĩtagwo atĩa na cia gathaia cia kwĩgangara korwo ciĩ tofauti ĩni na rĩu okorwo wĩ mũthuri ũkinyĩte mĩaka ya gwĩkĩra gĩkobia kĩrĩa kĩa nguo wĩkĩre na mũkwanjũ na nguo ciĩna kĩrĩa gũkũ mabeads na mũgathĩ wĩho ũgaũkaga ũkĩte ũguo looking fine and we settle you. Yes, we will eat ourselves to the full. Tukwendie. And from there we will be calling Muthoni wa Wanja wa Kamau. Ngoja kwĩna marigitari gũkũ marenda atumia. Kwĩna mawakiri na gũkũ marenda atumia. O gũkũ ũguo ũrona kũrĩa ona nyuia bangi stirwo nao. Onao marethwo atumia Atale kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment. Ikaigua ndaiga no nginya ũinclude kĩndũ gĩtagwo prayers hau nawe ũgatake action hau no nginya include prayers na mũndũ aikarĩ amenyete guothe ti kwega tondũ ndanaigua mũndũ akiuga ahikĩtio nĩ pastor na nĩ matiganire atĩ ndacokera hau rĩngĩ niĩ ndahikĩtio nĩ pastor na nĩ twatiganire atĩ arĩ toxic harigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo atĩ toxic na nĩ mũndũ mararia na Ngai na nĩ mũndũ wa ihoya na nĩ ũroragwo igũrũ gũthiĩ andũ makĩenda kũhĩtania gũthiĩ gũtarana rĩu ũngĩcemania na anake ũcemanagia na gũkũ bypass ũiguo na nĩ arateire mũkandũtindanagĩra tondũ nĩ toronetio we toro matingĩikara mũno no rĩu ũraigua atĩ mũndũ ahikĩtio nĩ pastor na pastor ũcio nĩ toxic nĩ matiganire nĩ narcissist ũngĩ ũkaigua ahikĩtio nĩ roya ũngĩ nake ũkaigua atĩ ahikĩtio nĩ mũrĩmi njorua onake no makire atĩa no matiganire ũkarigwo mũndũ arahota kũrĩithia mbũri na akarĩithia ng'ombe araremwo no kũrĩithia mũndũ wakiri ũkarigwo mũndũ arahota gũcira macira agĩkuotaga rĩ hakinya atĩ atuĩka atĩ no mũtumia nĩ amũrema how comes no rĩu ũngĩkĩigua nĩ mũbiacara rĩ mũbiacara you expect anything kana andũ makoragwo me marori metagwo water bouncer ũngĩhikio nĩ ũcio nĩ athiaga ũkaigua atĩ atwara mũrigo akaga gũcoka acia water bouncer uga kũrĩa atwara maĩ rĩ na ndarĩ kweke atĩa aume nĩ arugĩrwo matumbĩ acoka uga eigĩre na wahũndũka rĩu nĩ Ngai na 11th hour. Asante sana nĩ rwĩmbo rwa mũtigaire Betty Bayo. Etagwo Karisha wa Nyambura. Oh yes, twacemanirie na mwanake ũyũ Rũirũ akĩnjĩra nĩ ainĩte kĩhinda-inĩ kĩa mĩaka yakinya 5-6 na rĩrĩa ahũrĩrwo rwĩmbo rwake radio-inĩ na YouTube-inĩ itiũĩkaine ũngĩkĩmũteithia atĩa kũmũhũrĩra rĩu ndoka ndanengera Muthoni rwĩmbo rũrũ rũraninire mweri tondũ Muthoni nĩ arũthikĩrĩirie akĩigua ciugo icio nĩ tarĩ we cirarenga ndĩciragia nĩkĩo atĩ nĩ tũinũke ũndugagĩre and she hates such language ruga ĩyo ndangĩmĩenda ona ndĩratũra ndũrĩ wekĩra rwĩmbo rũrĩa kanyendo wa gatoto nĩ ngũmũririkania no ngakira ngamenya hau haha nĩ tũinũke ũndugagĩre Muthoni nĩ arigagwo mũno arigagwo mũndũ akoragwo aikarĩte atĩ akĩrugĩra mũndũ ũngĩ wĩna nderu na muma wĩra ũndũ ũmwe ukoera because that mentality needs prayer. You need somebody who can take care of you, and somebody will be asking you whether you have eaten. Muthenya mũgima ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakũria kana nĩ ũrĩte kana nĩ harĩ rĩni ndũngĩkorwo ũrĩte tondũ rĩu ũrona wa gũkũria kana nĩ ũrĩte na ithuĩ tũtingĩgĩkũria tũtingĩkũria tondũ rĩu ithuĩ rĩ
ithe turaciria hena mundu kuri turera no nginya he mundu ke ugikuritie riu na ithe ndugukiona nenda oe kona mundu rakuria umekula ithe ndugukiona nigetha amwira hapana ri ageka miracle. You have to also to look for a miracle waka. Yes. Ti mundu wa ukwira ati ona nie ndie ndiraria atwana eyo ni kau ati wata mundu to ndio leire aza ni twahanana na tinda Davis uguo ni atia riu uguo ni atia ni mundu immediate arakura renga thimu yo. Yes, immediate no kaigua ni uretwo haha thi ni mundu wa Grovo. Yes. Ekirite akuite bagi ndo aguthondekithĩirie kang'aurũ na mucere wa biriani ugaturareke njuke eri ugathi harĩa ũkarĩa wega. Yes, agwĩkĩrĩire nginya kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩa gũikũrũkia hau nake ũcio mũthia nĩ ũcoka gũkwĩra nĩ tũinũke ũkandugagĩre warĩkia kũrĩra ciake taũni-rĩ ucio nĩ ũcoka gũkwĩra nĩ tũinũke ũgeke atĩa ũkandugagĩre warĩkia kũrĩa tũng'aurũ gũkũ na nyamũ iria ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo atĩ ici kĩrĩa ici ciĩtagwo chop ciĩtagwo rib chop lamb chops na fish fingers ũgakĩmũkua na ũgagĩthiĩ gũkĩmuonia nĩ ũkũruga ngonjeti ciĩtagwo ngonjeti ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno brokoli ĩtagwo brokoli ĩrĩkũ brokoli ĩno ĩkoragwo ĩhana kĩrĩa mahũa nyamũ ingĩ turugagĩrwo nĩ atumia ikoragwo ihana mahũa twĩragwo nĩ cia thuri akũrũ mahana mahu mameraga mũgũnda one macio na matirekagwo mahĩe biũ ũkaigua kĩndũ kĩaru mendaga mena mahu makahanana brokoli itirĩagwo ũguo ĩtagwo brokoli brokoli wa mbere itiendaga ihĩithio ĩkarigarigwo na ndũkamĩrĩe ĩ wika yarĩkia kũrigarigwo-rĩ ndũkareke ĩruganĩrio na karati aca oya karati nĩwanyita ĩthigwo yatũrangĩrwo kũ kũu thĩiniĩ ĩnjĩthĩ na ũngĩkorwo na manyeni mangĩ makorwo me ma purple-rĩ rĩu ũcoke ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo maguta marĩa twĩtaga metagwo atĩa maguta macio marĩa maitagĩrĩrio ũguo metagwo atĩa mũthoni ti olive aca nĩ olive oil. Yes, ũgaitĩrĩria rĩu hau rĩu ũgakĩrĩa ũgacoka ũgathiĩ ũkaingĩra ũrĩrĩ gwĩthikĩrĩria icio ciendaga ũkarĩa rũcinĩ ũgacoka ũrĩrĩ uiwe brokoli igithio aragire ko sama karisi wa jambura-rĩ ndo araiga mũirĩtu ũyũ-rĩ amuonire angaku agagĩkatika nguo ĩgĩtarũka nake ũka na jaketi akĩmũhumbĩra rĩu kuma kũmũhumbĩra aramwĩra nĩ tũinũke very fast mũini narua mũno very fast ona ko ndugeciria atĩ maũndũ macio matirĩ kuona rĩu thea kĩrĩa mekĩte-rĩ moete rĩu mwerekera ũngĩ wanyita makorwo moete kĩ mwerekera ũngĩ atĩ nĩ ũgũkora atĩ andũ nĩ maracemania marĩkia gũcemania-rĩ na nĩ anake aya marĩkia gũtũngana thikũ ya mbere the second day ukona na mbeo na ndanamenya ritwa ria mundu ucio no aramusevire babe mwanake ucio aramusevu ki babe nake muiritu aramusevu timo wanyita na muiritu araikara kou na no ye muiritu no ahike nginya mweri she can get married even for a whole month kama anajipanga tu aikorwo ringi ndari wira arutaga ri atakiri ndari undu ekaga ndari na ndo cio agatinda nyumba akionera TV akibanga ituti agithambagia nyumba we tutirari nawe turaigua mundu araturare ndawa kumuiga tutirari nawe na ndirakwira ndu amenda kuhonja honjo ũgĩikararia na ũiguaga wega mũno ũkĩmahonja atĩ mũndũ arakwĩra atĩrĩ atĩ niĩ kĩrĩa rĩu niĩ ndĩrenda tu mũndũ anjĩre njikarage hau mũciĩ rĩu wenda ona ndĩmũthambia magũrũ-rĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũmũthambia ũkamũria atĩ na rĩu ndũkwenda kũruta wĩra akakũria atĩ ndĩrakĩruta wĩra wakĩ angĩkorwo nĩ arahota kaĩ mũndũ athiaga wĩra nĩgetha ki akithi mahitaji
ready. Yes. She's ready. No cia ngona mundu tu uramuhe rwiga ati ande araria na kahuna na maundu maingi ari wambe menya atiriri kai mundu raikara nyumba cost yake kaririku wa mbere ni data bado na ithe no kimwera kata ndwikire na wifi ukire wifi umurihire wifi ya ngiri igiri hau mweri ngetiguo haya toke nike kuria cia mbeca cigana mweri 500 ndeticio cie hau kuma hau na githe ti mai mai ni igana na gia kuria he undu ungi mundu ucio niki kiratuma andu mone ta kuiga mutumia kwina goro no raikara nyumba te uritinda ukira mutumia kwimia thie ku ndumutarire oguo maundu mahuthu yes and you are there, you are married, you are there bana ni umwire ndakagie ciana oguo tu tondu mutikinyanitie hau tondu riu agia ciana ri wifi ndi kwambata kosti ni kwambata ni kwambata na speed iga iguru ya wifi yes ukaongera matano riu gekira mbps iguru anake ndugaiga batirahikanio na riu na ni uri menya tondu winao marakura no ndungikimenya riu hau haku waigua mena guku uguo ri wamuria kai atarairukaga kwira ndaroka ri ati busy here and there ri ahikanitie mweri ucio ukamenya na handu ena mundu na mutumia ahikitie mweri ucio arugagirwo na riu angiko mutumia ucio ne gukurugira akuhurire nguo na acoke akwero kamu ukingira nyumba akuhagia kuria wira kuhanaga atia undu cia muthemba riu tocio ukwaga kuya mundu tocio kai cost yake iguru atena ndakiri kindu na ndarakwira ati utware indo kwa ciari yake arenda tuo we ukithito mahitaji tu twake na tondu guti kundu arathi nike mundu ta Karisi na hikanitie miaka 25 ni hindi arathi ri uri uraigua ndireirwo guku media ini ni aciari ya mutumia wenu orakirire ele marabaria alaigwa riu hari akinyete ni agutwara indo it's as simple as that tha ici maundu ti maritu uria mari kuo tene tondu riu tene wahikanagia na ukaigua baba anyu ni akwira na ndugagiikare muno arenda mugie ki arenda we na mutumia aku mumuciare mugie mwana na hindi o ni aciaritwo ni masista maku na maikarago hau mucii no arenda riu uyu waku niwe arenda ni akwira ndugagiikare muno na uraita wira inao kana thiko ici turiri nowadays situation have really changed niko igwa ndakwira maundu riu ati macio ati wacemania na muiretu uria waigua tene no kaigua by the way ni mwathie nake na ndiaika because it used to happen andu aingi mahikire mahinda marari ho rika ria wapa tani uroria wapa muri karathi nake ni agukwira rika riake ringi ria hikire na njira ya kumira ndirisa na gakorwo ndangicoka na nikio wiguaga ni kuri uhoro wa kugira nguo tondu waumaga mwacemania na mundu mugathie ni mwathie na ndanakua ona ki ona ndui ugacoka gwatuika ati ni murathie kugira nguo ona ni mukuru waku urera baba anyu kana akera your brother uria mukuru taingirorore kai ucikaro wi ku tondu ndona Kamau akua irio na acoka akua iciko igiri kwamenya kana iciko igiri your brother okagacokia riboti ena mugeni akaiga uci ena mugeni mugeni wa muthemba u kiugo kiu giakorwo gikiiganu ona mwanyu ndangetindi akuria ni mugeni wa muthemba uriku kwa igwe kati ena mugeni ni uguo ageni ake othe akimoi anake arika riake ra moka kumugeithia no kugeriwe na mugeni that was it na ni waiguaga sometimes mahinda mari ho ukaigua ati muguthiete handu mwathie handu hagikorwo haima na iretu na haima muma ho we gatagati ka maundu macio makiario ri ukariria muiretu oro umwe wakimwira he ona no tuinuke tondu ona anga matireka atia matirainuka riu gathi ukimuragia tagwo atia akwira tagwo waceke rucini agakwira ndangeinuka ni ekuragwo aciari ake na nima no oragwo aciari ake akora muthie kwanyu ngai tamakoka muthie kwanyu na mwe kwanyu tamaka kuma hau ona ni aciari aku waigua makuria riu Kimani tondu wagikiririo uguo ri wendaga atia na Wanjiru Wanjiru nie na Wanjiru ni twendaine nie ndu arayo nguo ni by sister baku tondu ni boy muthako barabea akorehagirwo irio mamu anyu hera agatatahirio irio ingi akarehero
Aciari si mali onu mamikaga ciu akona ici koigire irabatire ni iracokire cieri iracokire cieri ona mundu akumagiriria ni baba wanyu kaigua kwira kotaroritie ngugi kwira brother uria mukuru wekire kotaroritie ngugi we akigera njiro yo riu ona nduna kibanga ona ndikaboke akiamba guthomaga kothi riu baba ni ndiraigua riu to nuraneire gategwa gaka ri riu na ndonire nie ni nguhota kuikara maundu makwa kae magathi tuikuruke mwase mazani makara kahua gake magathi twaruruke no gitiga ni akiria sawa kumau ukaigua ona andu aingi mangi ungikaigua makwira ati ndie tutioine na muthuri wakwa na riu tuhikanitie miaka vote tutioine na muthuri wakwa tuhikanitie na miaka 30 nie ndathire gwake ndiaumire kuu ringi ona nguo ni kureherwo ni kugirwo ciagiragwo ati ona ndiamui te twathire na iritu ingi tukigayanwo ngigairwo we iritu riu mangigorwo aru makurigo kaya ndo jimala aru ni mauna nago Nago sakithio. Ndathire tukiuna no. Kiunirwo we. Gucikithio. Kera ati we muguthie na ngania. Nie gwitu baba witu ari mutungatiri ni mangianjuragire mena cucu. Ndiacokire. Ukaigua nguo cia tumano. Na mamu wanyu ano atumagu. Uthie na gathie na mutumia ungi. Magathi makagira ngora cukari na magoka mena muiritu ucio magacoka makahunduka. Riu mungioni my brothers mamuiritu ucio mukiugira you assist uhoro. Mureciria maundu make ni mathuka muno. Wacoka wakonaga ni uramuteithia riu kuma hau. Tondu acokire ikora baba mwega. Wa magaire macani hau itina cia macani. Nao makirutaniria na makigura tugombe. Makirutaniria. Wakoraga andu acio tene kurari na menyaka tita riu. Aca. Ura samaria na muiritu ukona kiria kinene angihota gwika ni kunyua bangi. Ora kuragia kwani uvutangi. Ujai. Ada mara moja. Ai. No. Todo lo ayo bagi. Asante sana. Muthuri, my friend. He beat us a story sometimes back, and he told us there was a time that he was in transport business. Yes. Yeah. Yes. Transport business. And ni akiandikite dereva itagutinda ngigweta haritwa na riu ni mathiaga ringi masafa ugaikoraga ngari yo ni yathie Eldoret ngari yo ni yathie kundu gwitagwo Turukana na kuria kungi rori icio ikugurekania ithiaga na no akimenya mutindo wari ati rori yo akivokererwo ri ni kunjuga gwika atia guthie ni kunjuga agitigira ni agikate na ikinya murigo na ringa akawahunduka riu ni akiri na dereva no he was a very good driver no igwaga matereva maria meragwo mega dereva mwega utari njira cia gugo ndari tukutuku ndari atia maundu maingi we wa mwira vokera murigo thaicio wa mwira hau akivokera ngari okorwo ina thina ni ugukwira ngari ina problem ngari okorwo ni yanyitwo ni undu fulani na na convince na kwira ni undu uri okiriho ona ti gweterera nginya na kinyitwo he was a very very good driver. Yes. No ri wate hinde mweri one day one time. Yes. Hinde mwe ndaumire guku agithie kundu itekwenda gutinda ngigweta no ti kundu gukuhi no kundu kuraihu wanyita. Yes. Na riria athire ri agithia agikivokora kuria vokoraga na agikambiriria gwiciria horo wa thabari ya gwika atia kuhunduka no riu ri ndi araragirira nigetha acoke kuroka rucini akiatia acoke na guku aria athire kuria ri tondu ni kundu ona andu aingi matiaragia ruthiomi ruru ri aria athire kuria ri akigwa andu eri mararia ruga eriku ruga eno riu ukiguite andu akwanyu marakiaria ruga ri na ni atumia eri ri ni ukumoria kwerwo atia agithe no ukimoria kwerwo atia yes na maike mwera ni kwega muno na maike ambiriria kwarangia ni mta mamenyanire
tondu ru kuria mamwirire we akiumite na kuria nake akiumite ri utiaraihanire akimera nake kurehete mirigo na kou na makemwira nao ri mokete biashara mwena uriku mwena ucio na in fact ona mekurikagia biashara muthenya ucio ari koguo na urucio no gwika atia no kuhunduka makera ngiogo magikira no magike atia no macokanie tondu njira ya mundu mwena githie urogo gutuka na ni rucini riu magikira ni mageka atia ni magacokania na ni meguka ati matiguka meguka kuria gwitagwo guka no igwa rocine ni moyana na riu no akiona riu ni atumia ri na ndereba koguo kirori gikuite andu atatu meha riu ni guka makiriaga story makiaragia anyita makiaragia na mathaine maria makinyire na guku ri makinyire kindu ati mathaine ma kindu irorete thinacaraini uguo hwaini kari gathabari iguo marandire na guku acio magikimwira riu ri ni undu wa gugikena ri na ni undu wa gugicokia ngatho ri ona uguo watu inconvenience gutwehereria na ithio turi andu a biashara ri kandu tangiingirwo handu tukiria kanyamu na ni tugwika atia icio tungiahuthira na tigiti ri tukugurira ki giako gia kuria turia kanyama we nawe ukiguite oguo ri na mbeca iria mangiahuthira cia tigiti ri we ni kigiria gutire wanyita yo kuingira na magikeingira makiria na atumia nio megwika atia mekuriha no igwa matire marakinya no ni aramenya ati umwe no amui ekumuiga hana no cio nge kumuiga hana wanyita marikia kuria ri aikimera ri toria mundu agituika ati maria tauni ne guthiaga thika ri ucio magikiuga no nyumire githurai ri ucio kinake akiuga no nyumire ruiru ri agithe ndatakiri sawa sawa we tondu ni along the way and it happened that they reached haha uyu wa muico gwikaga atia akumagira akirega kuma matakaya wa muico riu wa muico ati she has fallen in love na mario ni ndaya muno ya mundu kwaga kufollow enough na mundu these are the gender though. I'm telling you. How now? Aya, like serious? Yes. The treat ya kuma Hawaii gucoka kurora uria aragonya kivara uguo one agacoka kona uria overtake na nyamu ira itagwo Fureno chua icio ayoga koraga ene hau precious makinya aria makinyire ate ume madrai maida ne ta thaitha tu cio tuku na mwira njigaga stage kana hau haihurite andu kiraga kuma kiraga kuma ngimwira nie ngwite nawe taki nie uria nie hana riu ri kuria urathie ni kuo tuguthie uhehenjire kuma rucini actually ne kuma hoi uhehenjete we ndire kindu gitigaru omayo ria gwikara kuria urathie ni kuo gwika atia kuo nguthie. Now the boy or the man, the driver, was very considerate. Tondu rä gwathikĩrĩria mutumia aikĩmwĩra nĩ sawa ũguo no guo arenda aikĩmwĩra ndiona ũguo aranyona rĩ I'm not even married. No ũgĩcokia ngatho icio ũrakĩenda ona thaa ici tũinũke ũkanjokeria kĩ gwakwa I got no head to rakura kari. I am the doctor. Leo menye riu semanĩtie riu na mwenyewe the professor wa mapenzi oko no head aya nathira ati kekana ki aca kimwira tuthie magithie let's take for example ati ngari ya kirugamagĩra Thika makinya Thika ri ya makinyire Thika ri the guy now called the owner of the vehicle agikimwira ngwendaga uke hena gakaciba kanini you just come kwahota kauka na mundu ungi do not come alone. Riu ni ndereba wahurira una ni ahurira mwene ngari ni mwene ngari no atoya rugano riu ri mwene ngari na githe ndegũgĩũka riu agĩgĩthikĩrĩria rugano agĩkĩmwĩra ndereba agĩkĩmwĩra tathikĩrĩria ũyũ aya
tiko mathikereria ocio ati muingi ne kurira ariraga ikumura nie akimeraga nie Ria turacemanirie na uyu kumaira handu turacemania tukiria sapa na tureira rucine nake ona thaa mugwanja andu ningi tureire na hwaine no twaria nie ndamwira nie ndoraga ndiriragiria kihiko na ni hoete muno ihinda iraihu Ngai aheki muthuri ahe muthuri na riri ri ihinda ria Ngai nie ndaikia maitho uria tutiritite ri nie ndenda ni anitiritage uguo riu ndi hakuhi ndi mutumia wake riu nie ndi muhuri wa biacara Guirero Kenya wake guire you know she had to be talked to. Yes Ugikirwo yanga ciathire anga ciaikurukire and you know the guy was married. Yes the man was married no ni inukagira no akiona ati ugu wa mundu ukimwira atiri mundu wona ndambia kubicana nake haha tha ici ri uhoro ni ukuneneha riu kaba ndimuonithie imwe kwa imwe twathie gwakwa yes njoke thie njike atia njige ngari njite mwene ngari ucio no gutitigithukania na keiguithikire na leu mwene akumwira amwirire ati nigetha etikire gutigana na uyu we tiga kuria mwene amwirire ati mundu ucio ngemokite nake ne ofiria muinuki we tiga gutinda ukiuria mwene ngari mwene ucio mokire nake na mwene ngari ucio ngimokire na mwene ngari augire kuringana no gwa hana ndangerekereria thie bare wika tena ni tha inya cio tuku ona kuingia guthithia ngari ana kuthithia ngari Pwagu alipata pwaguzi. Si Pwagu alipata pwaguzi. Ni ati we ni ukiuwi kendo kioleku metaga opportunistics. Yes. Me hau there ogo acia thia kithia kumiraga ma tabitira ni angiandaini gikiuririre hau tondu mundu ucio ni akauru muno kureka muthie nake thai ndie ndona mundu wa muthemba ta ucio ucio kwa zetu kumuikia nja yorata wa ucio no nginya ndigire ndi abutwo kirori-ini kiu Kwirero ero Kenya ona ti ndo kemuria te mamu igwithiria atia nigetha atigana mundu wa office kianda giake ucio mwirire giakwa ki free aigire ndangithia hana uguo uguo araumwo ni ngoro ndangithia ndakimurekereria ndangithia hana acoke na tondu maguthia ngite koguo ndakimurekereria acoke ni gucoka riu aracoka agikiobe atia amutukuwe na riu icio no menya icio ni kimi atige koragwo